Ruwe we in danger. Ruwe natigo guora ugatia ona ngawe kiria. Ikaiga. Pati wikara uguo. Wala kunegerio kari ta ndithire. Wala kunegerio ni jokore. So cholesterol still. Nugo ndamwira ati. So let us also do a lot of exercise. Nugo tugakorwo tugicotia maundu mangi. Na ndameire also na ndiye ka wene ndagubangire na detox kana wa no ndiranywa ma detox uguo na ndite wega biu eni exactly uguo ndira komera ati detox ni aguthamira kai ndite ndigo guto ndi munyotu taru rosko ko tuge ni ithatu haha eri ni mari stoko ciao yatigara iriku imwe cito hang'aigana riu ri njuri atiriri atumia ri ni masturbataga no igua nginya ni mekuhuthira ciara kwina andu angi maragura D-dolls na iringi ciothe ci market ni matuku-ini maya ni kuri na mathina mangiumani na mutumia ukorwo agikondo riu ithuiri inyu ni mugaga ati tondu ni wiri gututhomithia hindu ingiugaga atiriri mundu mengithinde weka masturbation kia giake ni kinyihaga na duration yake ya performance igathii cokete thi hi ni kuri na effects cia mutumia ukorwo akinyonga ucio ti kunyonga mani kitondu arakinyonga ki kwena mani kitondu kuri ona mutito ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ngeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ni thina mbakoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika ni njite Ngugi wa Karanja MC mumbui wa bari ya marigu ranyamukire mwe kwa imwe kumagia mukawa wa Golden Palm gwiraga Golden Palm ni mukawa mwega muno ngienda guka kuhuruka uko na family yaku na arata aku guku ni kundu kwega muno tatu tuikarite thiini wa kiharo giki na urehe uhiki waku na urehe uthoni waku na urehe ciana swimming pool no thigwa gukoma guku ni kundu kwega muno kugwa eko ni kwenda handu ngihuruka na family yaku wiciri horo wigie Golden Palm tukwaragira tabarĩra cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira na imwe ni tukugeragira maundu mamwe andu makoma makigera maritu no makiria macio mothe ri kwina andu angi moka guku ni tondu mekwenda gukena nikio twitaga the Morio family tukiiga turathi na mbere ukorwo tugietha subscribers twethere subscribers maigano nigetha tukorwo twikinya 200k subscribers tondu twatiga subscribers 5,000 nigetha tukinyie 200,000 gakunyita ogani thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi tuthia na mbere ukorwo twikuonia mieke iria ikuona mieke imwe nda tukuonagia ni ya Promito Limited nigetha mathi na mbere ukorwo mukigacira. I want to show you what 5.9 million can do for a house like this that we have been able to deliver. And you do not need the entire money. You only need 30%. And then we load you with 70% and we deliver a house like this. This place was extremely swampy. It was like a 6 feet or 7 feet down. You see that? Yes, we did that tank before we could even level. And we have been able to do this project at 70%, 30% remaining, and we should be done with this project anytime now with the 30%, and we hand over. This is what your 30% can do. You can start saving bit by bit. The client didn't have people that he can trust with delivering the project, and we came in with our engineers, our QS, and everybody, and we have done that. And this is exactly what we can do on your vacant property. Whether it is commercial, whether it is residential, whether it is perimeter wall, we can do that for you. All you need to do is to call us on 0729 506 506, 0729 506 506, or even write us an email, info@promitolimited.com. For all of you who are looking to become agents, Promito agents, and you refer your sisters, your brothers, your cousins, your relatives, and everybody else, you can do so, and we enroll you as a Promito agent, and you start earning commissions from here. People are getting good money from Promito for purposes of just for PRA referring their friends, their workmates, and everybody else. All you need to do is to call and say, I want to become an agent. What do I need? What is the commission? We tell you there, and every week you get some money. We pay this every week if you are bringing some people, and when you have a project, we also give you a discount, because wewe ni agent, si kawaida. You are not average to us, you are important to us. Thank you very much. Let me show you more works on what we are doing. Asante sana. Togo ndakumenyithia ndi Promito Limited mekuo na ni njoni kumacerera wigire na gwaku no wega na ngurikani ni ati Train Africa ni endia broti gothi guku bururi-ini ara marakwenderia broti kundu gitagwo Matuka Nyonyo mita 300 kuma barabara ya main highway broti cina mai kwina thitima kwina barabara ni kundu kwega ikono nda ku invest because the future wiciri horo wigie Train Africa ni getho korwo ina kundu gwaku maundu maku makorwo memega no maririe kwetukira CEO witagwo Mr Simon 0713 64 22 21 broti marakwenderia ciringi 199 wariha cash wariha meri 3 tu that wariha meri 5 meri 3 250
o ũguo tu arĩ na CEO wĩgĩre na haku gakunyitogani thĩinĩ wa thabarĩ ta mũthenya ũmũthĩ nĩ maingĩ tũkũharĩrĩirie nĩgetha ũkorwo wĩ mũciĩ. Karibu sana. Haya, thank you. Ndagĩtarĩ ũyũ okire kũnegena gũkũ no ndarĩ na ũhoro nĩ anegenaga nĩ areaga inegene hau kagũtũnegeria no nĩ buru tũkĩmũ understandaga andũ arĩa akuĩ twĩ hunjo men's syndromes rĩ nĩ yũkanagia na rĩrĩ kũirwo ta rĩu nĩ andũ aingĩ meciragia wakwĩha andũ matirakũ understand no kona andũ marakũira na marakũira ũguo no kĩrĩze argument rĩ ũmĩrĩzaga na a lot of emphasis na nĩkĩo gĩkoraga andũ akuhĩ makĩrwo meke mebunjo nĩ ũndũ wa SMS ona gũtuĩkaga atĩ andũ arĩa inegene mũno matingĩgĩa kĩndũ mbeca itiendaga inegene mbeca citiendete no nginya understand yada sex Taru nĩ njĩra mũndũ atĩrĩrĩ sex ona to inegene nginya kĩũria ndiendete kwanja mũndũrũme taru ngĩũria wĩ harĩ ũguo tindĩkĩte indo ciaku wega rĩ ũrio na ngũgĩ no ũgĩkĩria nĩ rũ ũrĩkũ nĩ ndimũĩ ndiĩ niĩ ndira understand nĩkĩ arekire kaĩ hakwĩrithia atĩ akĩrigwo atĩrĩ nginya ũgakĩambagia gũgĩcuka but regardless thank you mũno. Thank you so much for coming. Gũkũ nĩ Golden Palm na gũkũ nĩ tũheaga andũ cai rĩu nĩ tũrathiĩ rĩu tũkĩheaga andũ macai rĩu gũkũ nĩ kwagĩra mũno ũgĩũka cũ rĩ ndũgokaga na ũnyuĩte ngoka na ng'aragu nĩmo no tũrakĩhoya nĩ tũgũthondeka studio very soon nĩgetha andũ magagĩũka ho the great so mũthenya ũrĩa ũkũigua twagwĩta ũke no nginya njuke. Yes, daktari. Karibu sana. Ndukigeithie roreri ukibere rero kuro ithio twambagia ndeto tuhota gutinda ha tukiaria. Thengi muno. Mwiroreri wa Ngugi TV na ndacokia ngatho ni kunjita ringi haha tuko tukirunga uhoro ũgima mwega wa mwiri na mostly tuko tugicira atiriri maundu maya turaigua na guku njari mekuo kana ni mihuhu ni maundu maya mako either meho kana matire ho na ni undu wa maundu macio ri ko mari twajita ndagitari Chris Wambui kuma kuri kwa Healthlink Natural Clinic na tuko tukicugurikira maundu mogima mwega wa mwiri mothe ugo ngiko murwaru na njiraga andu akuru ona ngiko ni marorera hana maranyitwo ni magio ni mathina ma arthritis ni mathio na ulcers na mathina macio mothe ni tuhugireire o nginya kuu no uri riu haha ndakeheo kamweke ngerwo tucire kuringana na ciuria iria muragia ugo no inyo mugithondekaga ona hena mundu rokire riri hena ndari rehabilitation ira tungithi kuona Mr. Karito na ndeigua umwe wa mirimu iria makorogo magithondeka ni kunyonga manki rehabilitation yao ri ati ni addiction ijoru muno actually ale njira kuigwa kigweta oguo masturbation ri twacirite uhoro wa riri wanake airitu magiciri riu ni hende ito ai ni gudariga gwatiriri kairitu batanyita atumia ni masturbataga eni na ni ona mehereire tondu riu ri mundu athi riu ni njira mundu ngithigathi kwene ogore cucumber kinene na no kyo ge fridge icio ngistigĩtwo fridge so no muthuri wene uguo hata gukiria muthuri wene wĩingatwo no tararĩte kana irigo so it's good. So what is masturbation tondu no tukiurie masturbation ni rĩo yakorwo especially kuri mũndũ tukwario hori atumia ni rĩo yakorwo kihuti private parts yaku kana kiga gĩaku gĩa thiri niguo we wĩigue wega iyo niyo etagwo masturbation wetagwo stimulating your organs parts niguo wĩigue wega uguo mundu agithi gukorwo agikomania na mundu ungiri agenda ndiko gukomania iko kuigua wega uguo na masturbation uguo mundu makiona na kimwiri ni mundu naiguaga wega exactly ana ngĩigua turendia broti nyongerera icai muthio ndungi murio mutheri ana nguvu yaku itagwo ki the Murio family ithu tutagwo the Murio family niki tondu Murio ndoi hari ngurani ya sama na Murio aragia horo wa sex Murio mutheri Murio tekaga atia no riu wathiku ici ni urerira uguo na masturbation ni iriagira na ntuku understand iriagira atia tondu riria toga kwirira ri andu rimwe ni maga kunyita the point no ni tuguki understand ni tugunyita na twerewe uria turenda gucira masturbation kuria tumia ri ni kuhuti clitoris na valves iromo no riu kuria aria makihuthagira toys dildos magagikira vibrator kore uga kama wako goraga mundu augaga mimi spend wanaume lakini akona mwanaume kwa nyumba riu ona ndo makagini ati mwanake to witu wa kamera witagwo Kahariri ni kunyo arakwa ni kunyota no nake ona akinyotaga ri riu ndewa nake mundu ngire arahuthira biberethi na kumu uguo
Rose Coco ina goro. Rose Coco tha ici ri ina goro na demand. Tondu nu na andu ni marakiria stock. Taru Rose Coco tuge ni ithatu haha. Eri ni mari stock ciao. Yatigara iriku? Imwe. Imwe citora hanga igana. Riu ri Julia atiriri atumia ri ni masturbataga no igua nginya ni mekuhuthira ciara kwina andu angi maragura D dolls na iringi ciothe ci market ni matuku-ini maya ni kuri na mathina mangiumani na mutumia ukorwa gikondo riu ithuiri inyu ni mugaga ati tondu ni wira gututhomithia hindu ingiugaga atiriri mundu mengithinde weka masturbation kia giake ni kinyihaga na duration yake ya performance igathi cokete thi hi ni kuri na effects cia mutumia ukorwa kinyonga ucio ti kunyonga mani kitondu arakinyonga ki kwena mani kitondu kuri ona mutito wari kezire ko utheidi ni plastic stories ya mutumia ri ni penis yake no ureta kurire ni na nikyo kigwa kwena andu aria magikona ki kwena mani kitondu kwena mutito ni ugo kwena tumaniki na challenge ya masturbation kuri atumia mostly masturbation kuri atumia ri yumanagia na niki kwe mutumia ka kwe muiritu wari frustrated akenda mwanake muno mwanake akamutigania kana akamudivorce kana akamutiga amutigari guguthia tena mbere uyu agakwa frustrated ndahota ku move on agiko ndahota ku move on ri akaigua ai gwikatia agathie gwakanire era guku ni gwakania akagethi kwihingiri mabataro make wakora ringi wina miaka 40 ta uria miaka 40 na kwina hot flashes na nduri na mundu na karatiga komete fridge ora bono ciru andu acio bakorwo bari creative by the way magoma na riu ri challenge ingiri ni gukora muthuri ri ni akwendete wathi madagika maria maugire maguka ma second timer mundu ungi taringi ni akina thina masturbation ka diabetes mathina macio mothe kega yake gitire handa wega mutumia ucio ndenda kuma nja agwika atia rimwe njira mundu masturbation ni rimwe ko hana tali solution to problems but it also bring more another problem exactly ikarehe mathina mangi maingi ugu twenda kuga atiri andu ingi ni mendaga gukona assumption ati ni gusolve ma solve thina ucio no ti gusolve makoma magisolve ni thina ungi makoma makiongera in future na njira ati ndungi sacrifice rucio rwaku ni undu umuthi tu sacrifice go umuthi witu ni undu wake wa rucio rwitu so you find that challenge ri ingikorwo eho ri ni gukora taringi ngugi haha mutumia wake hau ngugi mutumia wake angioha mwana ri angigia mwana ri ngugi ri aguthiko riu no we utumito uke uthukia mutwe tondu riu maundu mau uraria ni bo ndiragerera Agwekija. Ndekwe kwe bathegedi. Uge haki yako. Ugacoka wakora ni mwanyu gira mathege ku gahithi mukuru abaoge. Nimo. So ugakora atiriri. Ngugi ni agwiciria ati ni justification ka ni ku save ara save family yake tondu ndakuma nja. Ugo ndagukwa ke commerce adotari. Nake ngugi nake ngugi agethukia. Riria mutumia wake agakorwo akibatara ngugi ri. Ngugi yako ni athire. Ngugi yako ni kunyitanite. Madamu agakurua uguo ni riria ndari na mwana we wathire ungiambia gucia ki njangiri niguo anyita uria makihuthagia ciugo iria mundu ucio ri ena bitterness uguo ena ruo ngoro-ini no ambitreire no tiguo kuri ngugi ni gwikenia keniri na moko nake magithukania uguo mutumia uria ri nake akauga atia tondu na ndienda gwika uria ri ndiriheaga ngugi ugo ngigerithia na wira ake tondu na niona kuri ona gutiri undu kurathi na mbere nake ri madamu ageka atia akehiuriria ru challenge yo gakora ati marriages masturbation ni ku nyingi okay keturi atiriri effect ile koragwo masturbation ni koragwo effect na atumia ni iriku because women like gweta maundu bare wana kigweta atumia ni ma affectagwo yes undu wa mbere ni kwa kuiguaga wega how taru ri masturbation ri oko ni tidos ri akwa size iri arenda na go vibrate akomiset speed kuringana na uria arenda oko arenda etengere vibration iko ya iguru muno niguo gwika agiko arenda thie thi niguo gwika so you find that uria we
asset kirere kana uri standard iria thi ci iguru muno ci iguru muno kana haria arenda kuhutia ri athuri ingi tari ingi tuna tari hawana no we hau niho hutiri nake igwa ngani hoki maundu mothe uguo gakoraga we ona mwinake haria gutiri undu araigwa. That is one challenge. Secondly, ni tumaga mundu attraction yake kuri athuri ikoro ita distance. Riu age bata wa thuri tariu most regi kone aria kona in kindu gitagwo violent marriage kage kone aria ko violent relation age kone aria kundu kwa relationship ina bara ugakora mundu ucio na gukuhiririo ni andu ndarenda mostly the opposite gender no mundu ucio tiete ni kwenda atarenda ni frustration iria ari kona cio kana agikora ni aria kona muthuri utara perform so those all challenges cigakorwo ati mutumia ucio ni ambia gukorwo na tumitugo tutari twega na ni oraigwo maraikingira nginya gukoni andu we muguthi nake wiciriti ni ndugu ukaigwa no ikireirio kamucere tondu ndai na desire ndaragubatara akarigwo riu weri niki gugwikira na he angi magioka ni undu wa revenge mundu tondu ni ekenina ni ahotie gusolve thina ucio wa kwaga gukorwo na thuri ri agakorwo ni arenda gwika revenge so it comes with a lot of challenges no ni twenda kwenda ni andu magiro understand masturbation is very addictive uguo no uriki na muzai waku aguthuke bafu athia gekete akerikirie so it comes with a lot of ona gigwa kwina andu service inuthu kanitha-ini agathie kioro kana njira ya kuhost mundu wikarite hau uguo muiritu akaiga na next time ugioka ngira ndimwite nigetha tuke twaririe that topic twina guest haha uguo andu managera maundu macio mothe akaiga nginya niumaga utuku kanitha agathie akuite ena muthuri ekirite kabagi-ini gake andu makaigwa kiuga mbuki oro. Yes, you see now masturbation ni yuka na one challenge na we akandura makio ni uhoro ucio akandi uiguite mundu kaharira ndamuhe ndarabaka uyu ndakwira ati nuru maundu maria tukigeragira muthenya ndakwira ati masturbation ni very painful tondu ariri mundu ucio riria arenda mundu ucio wake ri akoi available no guti ndimera utiki muti mundu obetwe wa bata ta muthuri yoga tumia mobetwe matare bata ata muthuri no nginya akorwe ho niguo kiko kiugike ate gikike o mutumia ndimera no mahake rucio kana mari aliento na atindike kindu na kwagire na kugunye uguo ni agugithi na mbere no muthuri no nginya hande na kwihanda kwa muthuri no nginya korwe hau na concentrate na kiundu kiria arayo uguo ni wega atumia makanda ati masturbation muriria wambia ni ukuigwa wega no muti kuigwa wega ni ugutura igwite wega ka hindi gakinya utige kuigwa wega angikwa hindi gatiga kuigwa wega ri ni wega ugitige kwa na kiuni ati hindi wengi watudia ati ni witikie ni god kirathi ri masturbation ya rumeri ni thukagia nerves hena nerves cia mutumia cingithukio ni nicio ndakwira ati ndaigwa musisimuko ndaigwa gondo wega tondu umeona pressure ire ni nyingi ire arahuthira na riu tariu ri ungikorwo ni weri kana uciko kwa kihihinya ri umia kahihinya no ri arenda kahihinyike ni kumondora agakamondora wega agakamoya kahora kana na hinya kuringana na uria araigwa niho harakinya climax yake aramukinya hau no we guthie utindikite na heri mora kahatuka riria akahatuka ona no kahatuka kiria no heti maige uguo kuhitia kuuri no kure frustration na mundu ucio akaga gwika ati gukorwo akienda gukorwo agikomania na mundu uguo ni wega andu ma understand uguo secondary challenge ile ikuo nyingi ri ni andu aria marathinje wa bururi tondu ni twariti na waingiri you feel that it's a lot of frustration na andu mati kuria maragerera tondu ni ngwenda kwira muciari waku angiko wina muiritu athiete nja wa bururi kundu kuu kurihagwo toria guku kurihagwo na matumizi maku no maingi riu urakora mundu arihagwo 30 mamu wao ri amwikirire budget ya 20 na wena maundu mangi arakienda kuhingi na ucoke igwe mwico wa mieri 3 kana 4 ri mamu ne amwira arenda he kaundu hena kagombe karedio exactly mundu ucio gako hingo ciothe stressed up ni arathukuma no mbeca ciroka na guku igithiaga riu luxury ni gukorwo nja ya bururi luxury ona ti luxury ni misiri tondu mundu ucio yagirwo guthi gwiteithika mairia ketete no gakora andu ucio mena stress icio rimwe ri mundu aikarite hau uguo ona ni a text ni boyfriend nginya ndai na mood akerikiri no tondu mairo nyingi ona ti mairo nyingi frustrated taru umenye kuria ri umenye thiku ici ni kunyita nuri taru nginya muiri tu tha ici na nikio raigwa nginya maroragwo
tondu riu ni agithire gu seduce muthuri wene athi mwire mangai hu citingi ni nyotire muno ana aingi matithia ni undu wa kunyota aingi mathia ni undu wa mbeca ici citingigana no tumire muiritu wake athi kuria na riria umenye ndameire ogani ya mundu othe ureko ithondeketwo ni kuri kindu gitagwo adjustable kwa adjust ungiambia gukorwo ugikomania na andu tha ici utige mwiri waku ndungitiga immediately uguo no urigwo ugibatara na nikio igwaga andu aingi makiuga ni riria ndathire kuria ri ja bururi ri mieri ya mbere tatu ina ri ni ndagiyikire muno no ni ndamenyeire andu magakuria ungimenyera atia kwagaga mwiri ni wa adjuster kuringana na kire uraheo uguo riria we nae wambia uguo mwiri waku ka adjust no wambia kuona riria muthuri ucio atagukwa akenda ndeto ciaku ugakorwo ukiambia kuingira ki masturbation no taringi na ndu ingire masturbation tondu ni wenda no ari na bata wa muthuri waingire masturbation tondu pressure kuria mucio ni ki ni nyingi ni wenda kuongerera gikoini urore kana ukumateithia so those all are the challenges uguo ni wega na andu are mekurenje na tugaika tukimoragia uria mahana ntutige kumahuragia riria turameti kindu moria ukiriria atia gwatinda atia kuhana atia tondu andu no maragerwo mathina maria turaga oiguo economy murauga ni njuru Kenya ri ona kuu no gwe hana uguo mabataro magakoma magikate makiongerereka uguo ni wega muria mwana waku nja wa bururi akwenda na mbeca itikira na inyuĩ mwĩ gũkũ aciari na kĩrĩa ĩtĩkĩra gũikara ũrĩa ũraikara rĩ atarĩ kuo good rĩu rĩ mũtumia no akinye handũ arware nĩ tondũ wa masturbation rĩngĩ nĩ mũthondekaga atumia masturbation kana nĩkĩ mũkagĩria hau one kũrwara no arware in which way tarĩu no ũge arenda gũtiga masturbation na mwathani amũteithia atige no athi kĩhiko nĩ ndarĩiguaga wega uguo akaga bata tondu gutiri mundu rume ungimukinyia hau gutiri mundu rume ungimukinyia hau uguo rimwe agakwa tempted gwikinyia na kana akeyumia uguo ndari guti hindi akauga ni akenagira kihiko giake so that is one challenge na niwe ko ndito uguo ni turizaga those sensory nerves tugaciukiria niguo iria ci affected cigekate na already ni twika kindu gitagwo boosting ya hormones ya atumia niguo no magakeigwo magibatara tondu riu riria wina mathina macio umenye oria mwiri waku utarakenerera kaundu noguo kogwo na etagwo trauma kana kiguoya kiho kana phobia kana kumena kaundu no ndurakamena tondu ni koru urakemena tondu ndui na certification nduraigwa iganeire yeah riu ri kiure kigene riu ri buna treatment iyo niona most of the time ndigũgĩtinda hatumia ngĩkĩarĩria atumia nikende yaririe twina kari tondu tukiri oro haha niki kigiragia rume tu perform wega especially hĩndĩ tura perform sex one thing ni turenda proper nyamu proper turenda nyamu proper kindu kia mbere ni respond ya mutumia njiraga respond ya mutumia ni yaka kiga kia muthuri na niwe kimomoraga undu wa mbere mutumia akwa gukuaga wiyo tondu ngikowe provider no agage bata waku bedroom no age okwa we full package no go provide bedroom ni agukenagia yani ni akuona we muthuri we baba ciana kana ko we kiria yani ni akuona as the man full package lu challenge ya thiko ici ri ni tura break downs muthuri wa providing ndagioneke sex muthuri wa sex ndagioneke provider uguo gakora tondu nake riu no rigu ura guthiana atiriri muthuri very responsible gwake wika maundu mothe ri no akorwo atari performer yo riri exactly no ngware ngi ituraga hau gate ndiri wira ni kwaja gutuika kwaja mundu tari kindu ingagereiri enjaga ritari horona ritari ho mbeca ciake ciorire akiri ho ciko ciorire tondu ari no ngige kwa wekiria nguneyo free na no nginya urihire ri ndona ni ha save uguo saving yo ni tumaga na ringi mundu ndari na roni na mundu ndari na roni uguo riu ri ringi ndimeraga atiriri na tumia the high demand ya provision kana orio ureti ndo nyingi noguo ukona limitation ya gukorwo ni uraheo attention tondu attention ni ko ikiheo indo irio retia ogo ni mugunda urahe muthuri waku pressure ni ukuona mugunda no na bedroom muritu ura desert ogo niwe othi na balancing na ndimera matio utengeri maisha marenda smooth life ati we ngania ni agurire tigana ngania we amba umenye niki uragurite before ngania agurite taingi wagurite iciko njeru no ngania aragurire ki ngari hoti waku tiga kuringithania na andu angi that is one secondary ni
masturbation oyo tugire atumia iyo nayo ni rathukia andu aingi. So the reason masturbation ihona itwikite the bottom line ya mathina ma bedroom music young generation ri tondu riu ri mentors aria magirwo kwarĩria ciana kana riria andu riu mbeũ njĩthĩ thikũ ici ngirora riria twagimaraga ri na ithuĩ hindi na thaa ici ri ugakora challenge iria ciarĩ harĩa mbere ri na cia thaa ici ri ni tofauti na ugakora nginya kwĩ mũndũ ũtaratirwo nĩ mamu wao uguo ndaheo the real reality ĩrĩa ĩkũrĩa nja. Uguo mũndũ ũcio ri ona athi cukuru ri arona mwanake ũrĩa ũngĩ ta a bigger man tondu he maũndũ areka no ria kerwo ni no ria mutira mwirite na mamu ndamwirite uguo kona muthuri uyu mwanake uyu ni maundu maingi uguo agathia fuatite mothe. Kiuria ni atiriri ndagitari no ndenda guthi straight to the point nguria atiriri andu aria matarahota gu perform wega ni muri na ndawa mungituhe riu ndikire hau nigetha riu kahari njikire twi na kahari no mututeithie gerege joke kuwa riu nigetha you know we want solution ndakunyita. Okay, the reason ngukite uguo ri tondu the challenge ire twinayo thaa ici ri ni hau ni gukinya hawe na thina ri wambiti ha anyita riu ni ngwenda ugakora andu aingi ni maingira masturbation uguo aingi maraingia ni undu wa peer pressure ng'ania nera iguire wega utuku ni aracauta utuku nake akambia ucio ungi ri ni undu wa njohi uguo na ithu athuri no nginya turore njohi ucio ungi ni fast food niki uraria rucini niki urire raji niki urire so kiri uraria it determines kiu kingi ni thayo mutumia ni akuhe thayo no riu mutumia ndangikuhe thayo gikondu atiga kindu uguo ni responsibility cia kuri ni cira reciprocate wifange so second the last one ri ni maundu ma expectation taru expectation tariri ufangite kana matanya urafangite kugura broti last month ndunahota ruma handu ucirio horo wa kihiko giaku na kiria ri ucirio horo wa broti na psychological sex ri yabagia ku mutwe uguo ugakora kuri ona urathi wina mugunda ona rimwe ni urero garuke uriku ndio na mugunda uroria. So off from that tukuga ati challenge iria nyingi ciratuma athuri maremererwo muno ri ni ici tuonaga small issues kata mundu toto tunini ni tutugutuma taru for instance ungikona ka masturbation igukana effect nyingi ungikona huthagira viagira ri igukana effect nyingi ungikona thina diabetes ri ugukana mathina maingi uguo tugukorwo tukiaria ati taru ukorwo ni mundu wa masturbation ri no agire kindu gitagwo hypersensitivity kuriki na ihenya iko very sensitive ati kiga giaku kaingira rugari-ini uguo nikiarikia kana nigiita. Third one second one no akona thina twitaga erectile dysfunction kiga giaku gitire handa wega tondu ni giakundeire kindu gitagwo mundu tarituge atiriri ucio wa kiga kiingira gigaita angiheo no mumuthondeke ni kuri ndawa mumuthondeke. Yes haya uyu nake ungi nake kiga giake gikunderete no mukiraihie ni kuri ndawa. Yes ugo ni kuri na ndawa cia mathina macio uzito bazuka ndio ugona pistol maundu make makome mega na kireko ihandite wega. So challenge ya thuri tha ici ni obesity still andu gukorwo tawiti no need in danger riu we in danger riu ona tigo guo rauga ati ona ngawikiria ikaiga pati wikara uguo wala kunegerio karita ndithire wala kunegerio ni njukore so cholesterol still nigo ndamgera ati so let us also do a lot of exercise nigo tugakorwo tugicotia maundu mangi na ndameire also na ndiye ka wene ndagubangire na detox kana no ndiranywa ma detox uguo na ndiete wega biu eni exactly uguo ndirakomera ati detox ni aguthabira kai ndigo guto ndi munyotu uguo kaigua thakame ni iraguthũka so detox ni aguthambia thakame niguo thakame yaku ikahota gucera wega na njĩra ndamera ũguo ri ndiceraga wega ũkĩiga-inĩ ona hakiri-inĩ uguo na meciria-inĩ maku ngothi-inĩ yaku maundu maku mothe so ukaga na challenge yukaga na result nyingĩ nĩ solve maundu maingĩ uguo na andũ diabetes ri no magthambie mikihe ingĩgĩkorwo ina cholesterol nyingĩ andũ high blood pressure okay ni kuri challenge ĩrĩa rĩu ĩrakigia athuri athuri premature ejaculation ri ni makona hatika nene muno. Premature ejaculation ri ni kuriki na ihenya no riu ri premature ejaculation ni ri gathina kamwe umuthe no uriki na ndeka 2 rucio uriki na 5 wiciru wisawa
muthenya ungi uri kinemwe uguo ru mama aritwara na bunjo iro arariko iyo wariko oraga no anyita oraga gukenia ta hindu engi niki so those people most of the time makora hingo ciothe ni maraimwo na maimagwo in perspective assumption ya riri ira nikiura kana hindu engi wariko uguo gakoraga challenge iyo ya premature ejaculation ethina guo ni uracungeri thina muingi tondu ru muthuri ni arimwo arirwo ira no aririkana ndakuheire urekiri atia guti undu urekire uguo gagikorwo nake ni akatia maundu make ni manyitana so it come with all those issues the last one ri ni long distance relationship ni rathuki hiko tondu ru ri ugukora o ria tugire ciothe cikuri tu masturbation long distance relationship ri mundu angikore muhokeku muno ndenda kuma njari wake hiko ri agwika atia ni gwikenia na nikio ndirenda kumera ona andu aria mekuria nje taru challenge ira ari ho ri sorry to say ri ni ngukwega story taru andu aria tukoretwo tukiaria no aria meja buri nikio raigwa ngimatetera ri akuria ni kurituhite muno taru we kuria ungi haihu ungi nyitithi mwana mutu muiretu nda mwana ucio kwe waku uguo responsibility ciothe cia muthene ciaku yake kwanyitithitio ni andu atano uguo na ciana ithano era providerwo ni andu igana we urariha nyumba ucio ngiariha nyumba ucio ngiariha nyumba uguo ko ni biashara uguo ndore magakome very trapped ate we uraheo jukumu mbeca ciaku ciratinio cikumenya ciratinio direct cigathi kuria uguo ndo cio makome trapping o ate tondu ni aramenya mwana ucio mugatia nake after 18 years uguo tarigwa kwa mundu ucio ndathire wira ena kana ka mbere kana ikara wega gakeri kagika na ndarenda kugia na muthuri umwe uguo ni undu wa challenge iyo ugakora andu aingi ni maretigira gukorwo makithi mathi na kureja makona uciano wa mapenzi uguo gakora mundu ucio arauga kaba kunyonga ke manki uguo ni wega andu ma understand kunyonga manki it's playing a big role ya performance ya muthuko epua tondu riria ya affect uguo ri kiega giaku gikundere kiage kwihanda wega ri maundu maku makome maritu ri makome maritu financial problem iko ici ni kurathuka taru mundu tari na kindu we ekuruta hinya wa kurugamia kiega ku ona ngeruta agutwara ku akenyongera manike nigira kwera ru manike hanite tari solution no ira ko big problem tondu ru ri diguko ataringi ndukagwete gweta kahariri tariri tondu utuika ati uri kingwetaga ora maundu maria moru kahari agituika ru ri ni handa na uria hurira mwira tu mafiari na umana gibao gwikathi agugira vaseline na gibao kiri erikiria so ugakora ati in that time ri akaigua wega no in life after that ri akana after that ri kindu gitagwo the real action ya kana maisha make ri riria taringi akwenda gucetoka na kuhikania ri akora haya ndituiri ni kwanyitanire kai na ndahikanagia njeke atia so those are the issues iria ciragia andu aingi cikahana ta cihuthu no ni very complicated tondu athuri tha ici matiahota gwitetera uratetera taru hemu gwega story kangi no ruko kauni kega tondu tigaku he muthuri wakuire na kuire ni kugura murigo gwake atari murigo ni aramenya gwako ni nguri no ndikana urona ati we gwaku uguthie ukamwira garuruka we gwake kamwiria muhutitia ici akero school digire kana ithatu uguo gakora that challenge ya finance problem ni rakorwo ikigia athuri ingi na ni ndiramera atumia ni wega muga support atumia athuri anyu na mugatiga kumahoera maundu moru ati urenda kumuhoera maundu moru niguo munyite muhoera maundu mega niguo ona kihiko giake gikega ona ko performance yake ithi mu appreciate mutugerie wigu uguo mukathiririe wone ona kana ya gugithi sekunde ithano angikwathia gemwe so those are the challenges iria ingiko magi watch out. You know, we want to give you an opportunity tondu kwina andu aria maraturira mena mathina ngurani na mangienda kuhinguka kwi mundu ra marenda kwariria kwina mundu ngi wina premature ejaculation kwina mundu ngi wina hypersensitivity ndiramenya nicio ni ukumatariria kwina mundu ngi wina kiga giake ni gikunderu kwina mundu ngi wina mathina macio mothe mangiuka kuri ndagitari nigetha matari do you have a solution dinaja kiundu kiu kingikuriria atiriri kwina mundu riri we ringi ndagikorwo na premature ejaculation we kuringana performance yake no muongerere mundu thinga ini au muno na ni twihotaniire na andu aria othe ni njui tondu most of them tiga ruma tangikihota gu comment ri they also solving the fraternity ya Murio family ni turamasovera mathina mao uguo ni mundu angikio very auge
amahe hope tondu ndeingĩ kĩrĩa maraga rĩ nĩ hope na mũndũ ũngĩrutĩra kuga nĩguo na kwaria ũhoro cararũkũ tondu rĩu mũndũ no agĩkorwo nĩ ateithĩkire na arati na ikara na hoiti yake arauga thĩna wakwa niĩ ti wa andũ niĩ wakwa nĩ ndacotire nĩ wacotirwo but I have solved so many problems na andũ aingĩ nĩ makenete tarũ ona kũu nja no tũtũmaga ndawa na andũ aingĩ nĩ mara appreciate na makauga atĩrĩrĩ tarũ he wanjĩire ti ndakuiguire show ĩrĩa yaku ya mbere ngĩmaka ni ngirigwo ati ndeciragia nĩ rĩera ndacenjiri nĩkĩo kĩga gĩakwa gĩkaga atĩ gĩkunda no nĩ ndamenyere nĩ thiri ya gwĩka atĩ ya kũnyongaga nĩguo already mũndũ ũcio no put awareness ũreci tũcũvĩte andũ igana arĩa makoragwo magĩkeni mecirĩtie nĩ ũndũ wa kawaida atumia aingĩ arĩa makoragwo makĩima thuri ao mecirĩtie atĩ nĩ kũpanish nĩ ndĩmeraga mũthuri waku angĩkorwo na perform 30 second mwamba mũnengere tondũ nĩ akwe elitist no rĩrĩa agũkorwo atĩ ndũkũmũnengera no arĩthi kũhanga ona kũu kũngarĩthia rĩki na 30 second kũnyonga man kĩrĩ to tuge hora kunyoga man hena ciga cia thiri cikoretwo kuguru irakuo ni athuri Samantha handu akunyoga man kimuru no ahuthire Samantha na Samantha ri ukugura size yaku tightness ya mutumia ngithia kunyitane kari we nirwo na Samantha ona ni arakera ukorwo endayo Beũ njĩthĩ no nayo akorwo endaga Samantha ina investment ya beũ njĩthĩ ndũngĩmĩhota era invest na indo marauga they are non demanding taru kana rĩngĩ wakora mutumia kibeti-inĩ gĩake na kamuthuri gake hau ũguo ena bazooka na iraikara yset irabatara kũrio una dayaji na yakagio rĩu kamũirio pepetetwo rĩ yake let's have values nĩcio tũroiga yes tenda kuga atĩrĩrĩ one thing rĩu rĩ assumption ya rĩrĩ atĩ we maisha maku matirabatarwo nĩ andũ angĩ rĩ you should do that wagĩrĩirwo eherie kaũndũ kau ndũngĩhota kũikara wĩika ta rĩu ngũgĩ ũngĩkorwo ũgĩte maisha maku nĩ maku wĩika rĩ tũtingĩrĩ haha ũguo andũ angĩ matingĩreka atĩa matingĩrateithĩka mũthuri nĩguo ahikanie rĩ ndahikanagi nĩ ũndũ wake ahikanagi nĩ ũndũ wake na mũtumia wake mũthuri nĩguo ahike rĩ ahikaga nĩ ũndũ wake na nĩ ũndũ wake ũguo rĩrĩa ũraima mũthuri waku ũreciria kũruta kũ na ni ngoria kiuria kia mwisho rigetha turikiririe ri gukuria ciuria I want to your honest opinion na tini uratara no ni kehuthire ni tani uratara exactly ni ri ringi mutumia wakwa ri tutira have sex nake exactly ungi ni prefer nyonge man ki kana ndibange kaba gwibanga ngeithia nenda hero saa inywe nĩ niki reke ngwire ngugi waga gwibanga thaa ici ri uthi nyonge man kiri madam waku no agibanga tondu ndugako ukimũhũnia kae hari ũnirie kanyamu gaka njikire status ndĩri anyita point yakwa reason ti atĩ niwe ona akĩrũ ũcũrũ wake rwĩ save no rĩrĩa nyongete inyuĩ mwĩhatĩka-inĩ we ndũgakena na ndagakena ũguo kaba ũgĩbange ũkĩra gũgĩthũkĩra ũcũrũ wanyu mũrĩ na ningĩ rĩ ndũragĩgĩbatara hĩndĩ ĩyo ndũreke mũndũ ũngĩ ateithĩke no nĩ wega ũgagĩbanga wĩbangĩte wega ndĩbangĩte wega nĩ gwĩbanga ũgebanga ũgathiĩ ũgabangũrani maũndũ ũgagĩkora ningĩ nĩ ũkĩrehire mĩrimũ nayo ti mĩega tondũ ĩyo nĩ ngarama rĩu ũgagĩkora ningĩ ona harĩa rĩ kĩrĩa mũrerwo atĩ kĩrĩa ona gĩkeno kĩrĩa ũgũthiĩte gwetha rĩ ndũnakĩona tondũ rũciũ rwaku rĩrĩa ũragĩkora mũtumia waku nĩ enarĩgia thĩna rĩ it's become also painful so for instance masturbation is not an option of any effect or challenge ya bedroom affairs ndeuga atiriri masturbation ndina anja o yothe no nĩ mũndũ o wothe arecithi ina anja nĩ kĩĩ gĩtũma andũ arĩa maguaga wa Google there is no gũtiandĩkĩtwo effects cia masturbation tondũ ũguo ta rĩu rĩ it was a fact of countering HIV tarĩu ona twĩ primary rĩ na secondary ntweragwo kaba wĩkeneti tondũ 100% safe na nĩkĩo ũkoraga athuri aingĩ arĩa mathomaga 1990s nginya 2000 acio aingĩ ao they are the pros of masturbation tondũ aingĩ ona nĩ kũmotivate meragwo gũthiĩ kĩndũ kĩega ta masturbation ũguo mũndũ ũcio na arathi no camba athiĩ online rĩ akwĩrwo benefit of masturbation ĩrĩkũ gũkundari kĩega nĩ benefit kũrĩki na ihenya nĩ benefit kwaga kwĩhanda nĩ benefit so let us be realistic na rĩu ĩno nĩyo challenge ĩrĩa ĩnayo atĩ mbeũ njĩthĩ thaa ici nĩ tuĩte Google doctor kichwa inauma yakũrehera mĩrimũ wanonaite ogerwo ongerera sign ĩngĩ so you find that those people are making a guesswork ũguo gakora atĩrĩrĩ
kwĩ mũndũ koragwo harĩa akĩandĩka article ateithĩke no we ũrathiĩ harĩa gwĩciria we nĩ ũrateithĩka harĩa by Koguo goo is not always right. it's never right sometimes because for instance mũndũ ũrĩa kwarĩte eke masturbation atĩ nĩ kũ the urge that is true atanagĩ kũhenia does no ithuĩ tũtirabinga ũguo tũrauga atĩrĩ the effects cia after wekenia Good. Rĩu rĩ mũndũ angĩenda agĩkuona kũ ndagĩtarĩ tondũ rĩu rĩ ona niĩ ndona wĩna customers haha marĩ o haha matithiĩte kũndũ kũnene mũno. Exactly. Mũndũ angĩtũkuona ithuĩ nĩ tũgĩkuona haha na kahari aya angĩ mangĩkuona kũ? Aya angĩ customer arĩa rĩu magũka after inyuĩ mũka. Maũndũ maya rĩ maũndũ maya mambagio kahora. Nĩ ngwenda ũndũ wa mbere before ndĩmere kũrĩa makũnyona rĩ we wĩ hau ũtarĩ weka masturbation ngũthaithe na ngwĩre please if you are looking for the young generation thikũ ici nĩ arageria online ko Google what can I make to improve my performance what can I make to do this let's also make friends tũthondeke ũrata na kĩrĩa tũrĩaga ta rĩu andũ aingĩ a ũndũire rĩ andũ mena atumia erĩ atatũ no ndũramakora fast food ndũramakora kĩrĩa chipo ndũramakora kĩrĩa sausage ndũramakora kĩrĩa matumbĩ ma fry ndũramakora akĩrĩa most of the time ona thubu rĩ no nĩ mekĩraga mĩtĩ no rĩu mwĩkĩre mũta understand ũhoro wa mĩtĩ rĩ mahũra mekĩra nda ya kũ counter cholesterol kana maguta marĩa me thubu-inĩ no rĩu ũrathiĩ ũkahũmbũta thubu na maguta ũguo gakora mĩkiha yaku nĩ ĩranyitana ũguo na performance yaku ĩgakorwo ĩna thĩna makĩria so for that one ona inyuĩ mũkorwo na mathĩna ma obesity na gũkorwo na weight nene ĩrĩa onawe mama nĩ arakwĩra no nginya ũrore aramũkomera na kilo 120 na ena 60 tondũ we nĩ aragĩka exercise agakĩrigwo nĩ namna gani nĩ sama ngũthikĩri kana nĩ ũritũ ũguo rĩ maũndũ macio mothe no tũcovaga namba yakwa kana no ũhũrĩre kana book appointment nĩ 0721500900 gĩbũgũ 721 na tuko mũciĩ mũnene Commerce House akwĩna Kenya Cinema kana Moi Avenue tuonekaga kuma Monday nginya Saturday gorofa ya gatandatũ room 609 Commerce House iko next to Kenya Cinema kana junction ya Moi Avenue na Ronald Gara na ningĩ ũngĩbatara appointment kana book appointment no ũngĩkorwo wĩ nja wa bũrũri na nĩ ũrakĩriguo ũgũgũthia atĩa na nĩ we nĩ wakĩona effects ciaku na nĩ ũrenda gũcoka mũciĩ nĩ wega andũ ma understand atĩ rĩrĩa we testosterone hormone yaku itagũkorwo ĩkĩhũthĩka rĩrĩa wambia gũcoka mũciĩ ũngĩthi mũciĩ nĩ ũgũcamba ũguo nĩ wega ũgoka tũka jump start ũgĩthi mũciĩ nĩguo hormone yaku ĩgakorwo ĩ-raising kana ĩgakorwo yambambatĩrĩtio na nĩkĩo ũrakora frustration kũrĩ andũ aingĩ arĩa maikaranĩtie a long distance matonanĩte ta rĩu nawe ngũgĩ thaa ici ũngĩikara ũguo tuge nĩ waheo mĩeri ĩrĩ off performance cia mbere cia wiki ya mbere ya gatatũ cigũkorwo ci poor nĩkĩ tondũ hormone yaku nĩ yatigire gũproduce na wĩingĩ ũguo nĩ wega andũ acio mageka atĩ maka understand tondũ mũndũ ũcio ikarĩte more than nĩ ũgũthiĩ mothe cio nĩ ya mũndũ ũmwe gwĩciria nĩ ũramĩtĩtie rĩkia wĩinũke ndi ũgĩkora hormone yake nĩ ekathia nĩ kũrũka ũguo gĩkorwo na thikũ ũrĩa mũciĩ arĩciragie na thĩna no ndai na thĩna it just need a simple boosting na twĩna ka diet optimum ya ku optimize performance ya mũndũ nĩguo ndagagĩthi ningĩ gũkĩhũthĩra viagi na twakiuga cikĩna fujo ũguo maũndũ macio mothe nĩ mega na mwakikice nĩ mwa subscribe page ĩno ya Ngũgĩ nĩguo andũ aingĩ ona arĩa matakĩmenyete ndeto ĩno kũrĩa yumaga njega na thaka rĩ mamenye nĩ kwa Ngũgĩ wa Karanja na Ngũgĩ wa Karanja rĩ nĩ endaga gũsupportwo tondũ nake supportaga Jesse biũ mũno niĩ ndũgamaga na Jesse kĩrĩu no na thaa ici akĩrũgama harĩ no nginya akorwo onete ngũri cianyu no ndĩrona tarĩ orete ngwenda kũmera thengio na ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩnjĩta gũkũ kwa Ngũgĩ twenda gũkorwo tũrĩ akenu na tũkamwĩra ma tondũ ma thikũ nyingĩ nĩ eraga ũhoro wa program nyingĩ tondũ for instance andũ aingĩ thaa ici rĩ mangĩroma tako ũhoro wa masturbation rĩ makuga nĩ njega nĩ yarigĩire mĩrimũ no kwĩ hiko nyingĩ thaa ici cikwĩte nĩ ũndũ wake masturbation ũngĩra mũndũ athiĩ eke exercise rĩ nĩ akuga nĩ ũramũgia
no ihiko nyingĩ nĩ cirakwo nĩ ũndũ wa kĩ obesity ũguo nĩ ũgakora kwĩ andũ mena high blood pressure, diabetes, maũndũ macio mothe na andũ arĩa mahũthĩrĩte ndawa cia diabetes ihinda iraihu na nĩ tũmaheaga ndawa cia detox gũthambia thakame, also from that nĩ tũkamaheaga ndawa cia boost hormone nĩguo maũndũ mamwe magakorwo me mathaka. Yeah, thank you so much for coming na mwĩtĩkĩre kũhũrĩra ndagĩtarĩ mũũrie ikĩũri kwĩna mũndũ ciũria mũtangĩhota kũria haha na no moke makwaririe nĩgetha mwaranĩrie na andũ acio nĩgetha ũtuĩke wa kũmateithia na wewe tu represent wega. Exactly. Thank you. Rĩu nĩ ndĩgũtwara kwa andũ metagwo Promito. Promito makoragwo makagira andũ manyũmba. Promito meraga mũndũ bata nĩ ũkorwo wĩna kĩeya, wakorwo wĩna kĩeya rĩ ũgoka ũgathi gwa Promito. Kĩeya kĩu handũ hagĩikare aindo wathi gwa Promito rĩ. Promito magakwĩra atĩ gĩkĩ nĩ kĩeya wĩna kĩo na ndũrĩ na mbeca cia gwakwa ũka. Ũtwĩre wendaga gwaka nyũmba ĩrĩkũ kĩeya-inĩ gĩkĩ. Wamera rĩ mũgatarana nao magakwĩra nyũmba ĩno yaku rĩ ĩngĩhũthĩra mbeca cigana na kũringana na ũrĩa ũkũmatarĩria magagũbandi 70% nawe ũkenjibandi 30%. Ici 70% rĩ ciko distribute mĩaka ĩrĩa ũkũrĩha ũrĩhage oro kahora handũ ha gũikara ũgĩkomboraga rĩ ũgoka gwaku ĩrĩa batĩrĩrĩ ondokia rent pole pole kahora. Rĩu rĩ ĩno ya Promito rĩ is for how long? Gũkũringana na mũkũiguithania mũkũiguithania nao kĩndũ gĩothe rĩ it is customers packaged o toguo ũratwĩra ũhoro wĩgiĩ mathĩna makwa toguo ndĩna mathĩna makwa ndoka gwaku rĩ mũgũthi mũikaranie na hamwe ũguo rĩu ũhoti wakwa nĩguo ũradetermine ngũrĩha ihinda rĩigana nĩ kũigana atĩa tondũ ona ũkorwo wĩna mbeca ciaku mbeca cia gwaka nyũmba ĩyo yothe ũmere atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndienda hasusu cia mĩako ndienda gũtira atĩ ngĩgĩa na mabundi naki oha mbeca icio mũnjakĩre mũndĩhie service fee. Rĩu ho nĩ twacira wega ũguo niĩ ndĩna mbeca kana itarĩ njagĩrĩirwo gũkorwo na nyũmba ũkorwo na nyũmba ũguo bidi ĩrĩa ndĩrathiĩ gwĩka no kũgũra mũgũnda no kũgũra mũgũnda rĩu mũgũnda ta ũcio nginya nĩ cianĩirio thikũ ici no magakũirigĩra nĩgetha kĩeya gĩaku gĩtikaiywo. Niĩ tondũ ndona ndĩna mbeca cia kũiriga na cia kũgũra mũgũnda rĩu no moke magwakĩre hau nĩ twacira ũkorwo wĩ kahora ũguo rĩu niĩ to gũteithia ndĩrĩteithagia andũ already Promito nĩ abanga. Thank you mũno. Thank you so much for coming nĩ twakena mũno. Namba ya Promito nĩ 0729506506 waranĩrie hamwe nao nĩgetha mũiguithanie maũndũ maku mothe matuĩke magũkorwo makĩagĩra. Thank you daktari for coming. Ene aita ndemamero ndohero ũyũ wa Train Africa. Train Africa nao rĩu tũkũ twĩ kambuni nyingĩ mũno gũkũ nĩ kũrĩ kambuni ingĩ ĩtagwo endagia mĩgũnda ĩtagwo Train Africa. Train Africa nĩ kambuni arĩa merendia mĩgũnda na njĩra ya kĩrĩu kahinda-inĩ gaka. Tũmetete channel ĩno thutha wa kũmathuthuria kũmarora wĩra ũrĩa mararuta na tũkahota kũma-approve na ithuĩ enyewe ta mũrĩ o family tũgetha mũndũ witũ tũgatũma kambuni-inĩ nĩwe wĩta ta ese nĩwe ese ese rĩu nĩkuo akoragwo nĩkuo arutaga wĩra nĩkĩ gĩtũmĩte tũmũtũme wĩra kũ nĩgetha ahote kũra brought ici nĩ genuine customer itũ arĩa maroima channel-inĩ no nĩ maragerio mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire rĩu nĩgetha rĩrĩ customer itũ makorwo mena confidence na Train Africa. That's good. No na ithuĩ tũtirĩ ithako ithuĩ gũtirĩ mũndũ wa mũrĩ family ũngĩte kĩndũ kuma ndauma haha rĩ ũbangĩte rĩu ona ndona andũ tũramahe mawĩra wĩtĩkie mwathani nĩ ũkagai niĩ to nginya ngona mbeca ciothe gũkona mũgũnda wathi gwa Train Africa bathe wathi gwa Train Africa rĩ na broti manakwenderia raithi tondũ mena broti kũrĩa gwĩtagwo matu theti ndona rĩu haha rĩ is one package at go woka kwangu gwa garanja wĩ mũbange ũkona tũbeca tũnini ũgĩthiĩ kwa Train Africa ugure mũgũnda ona in fact broti ĩmwe nĩ ya 50 by 100 ni 199 na ũngĩremwo nĩ kũrĩha na mĩeri 6 no ũrĩhe na mĩeri 6 250 rĩu rĩ nduge ya 250 ndĩ na mbeca wega kũrĩha kahora ndoke bange kĩrĩa Promito moke make ũmarĩhanagĩrio kahora ũguo rĩu niĩ ndĩtinda ngĩhũra andũ ngĩmagiaga ngĩmaya depression status na indo cia Promito na Train Africa no nginya ndĩmacani nĩguo gatagatĩ na one thing ũkorwo very specific rĩ ta rĩu gũkũ tũheaga namba ya CEO wa Train Africa etagwo Mr Simon 0713 64 22 21 Promito ũrĩa ũkaga haha nĩ CEO wao ithuĩ tũtithia shortcut tũtienda kũrehera tũrehere marketing manager kana tũrehere kĩ bring us the boss here nĩguo tũkamũria nĩgetha tũkamũria ciũria ĩkũ ciĩkũ rĩu niĩ ndabangwo ngoka rĩu niĩ tondũ nĩ ndabangwo ithuĩ nĩguo tũoperate ta gũkũ mũrĩ family nĩgetha andũ maratwĩra magĩe na confidence na ithuĩ na tũhote gwĩka maũndũ tũrĩa tũngĩhoteteka. Hau nĩ ndakena tondũ arĩrĩ you counter the even broker no broker tarũ kamũgũnda kau rĩ ka East Africa ũngĩkarora rĩ gakuma mbia cigana kũ gwa Train Africa Train Africa kĩa gakuma atĩrĩrĩ
ngiri tuge ngiri 200 niguo we ngiri broker ga gukinya cigana gukinya ngiri 500 haya no ru no already ndasifu matatu uguo ru no mu watu teithio tondu duoyo tware kuria gwa Promito tubange ground. Thank you for coming. Asante sana tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku. Thank you thina mbere na gusubscribe na gushare na gucomment tukenaga muno hingo ciothe. Thii na wega tigwo na wega rarie tha utigire gindu makona na ninje tongo wa Karanja MC mubui wa mbere ya marigo. Ni wega, God bless you. Thank you.